Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rĩrĩa korona yatonyire bũrũri ũyũ witũ twendete, gũgĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana, ciana citũ ikĩrĩra, tũratindagĩra mũthenya tũtarĩte, irio irarĩo cia hwaĩ-inĩ, tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma, Ngai ndanatũtiga. Ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ ndanyitwo nĩ ihoru, ndona ciana ikĩrĩra, ngaciũmĩrĩria mũno ngaciĩra cieterere, Ngai witũ arĩ o muoyo. Turatindagĩra mũthenya tũtarĩte, irio irarĩo cia hwaĩ-inĩ, tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma, Ngai ndanatũtiga. Yes. Wow, njĩra njega ya kũingĩra. Karwĩmbo kau hatirĩ mũndũ mũthikĩrĩria atarĩ na kamemori ga niyo anjokia kũraihu mũno. Yes. Muno ndarikana to maisha fulani to handũ fulani. Nĩguo. History ga tene. That is a very nice a cappella. Thank you Mũngũthĩ. Na rĩtwa rĩrĩ COVID nĩ ndemwa ithano tu, no rĩgĩtũma maũndũ mothe mambe macoke na thutha, twambe tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twekaga, but gatingĩtũra. Ona nĩ ta thiru nyamũ. Nĩ thiru. Ona ndĩrona nginya he mũnjũ ũranjĩria mũgeithanie no ũkera Ngai ndageithio ũcio ararĩ mũrũna nĩ mũhonu. Nĩguo. Makĩanjĩtie gũcoka. Ona macokete othe. Nĩguo. COVID ĩno nĩ natũmaga nginya wakora kana kerũndwa mũtumia Mombatha muthe Eldoret andũ magatigana ũguo maracemanagia na kirĩro. Nginya mamu wanyu ndũngĩmũgeithia, imagine. Ũragota cũcũ wanyu. Very sad. Nĩ wa kĩng'oki gĩkĩ. Mũngũthĩ kairĩtu ga 7 nĩguo andũ magwĩtaga. Na ngagĩkwĩra karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. No ndatige gĩtũga 7 rĩu ndĩretwo atĩ mũhiki wa wĩteithie. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa harĩ ũguo. Ndĩna karwĩmbo kerũ karetwo ũguo. Yes. No ũgũtũinĩra ciothe. Ihinda nĩ rĩaku, eroreri nĩ magwetereire, nĩ tũkwendete mũno makĩria. Wachezeki wao hena namba hau screen-inĩ rĩu ya Mariposa nĩ amba kwehera oro hanini, no nĩ aracokereria. Waigua mũirĩtu ũcio atĩa? Mũirĩtu ũcio sawa, na nĩ angĩgĩa konda na mũthuri angĩonera haha. Nĩguo rekia mũndũ ũcio nĩ nguga. Thank you so much. Sawa. Jesse ĩkuo nĩndĩramĩona. Yes. Namba yaku ya thimũ nĩ 07 20 389 646. Yes. Thank you muno makĩria. Chezeni kinyinyi nĩ Mũngũthĩ kairĩtu ga 7 gwa Gĩkũyũ TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Twende kazi. Oka. Chosen Soil Company Limited ya Ambivuta. Yes, sir. Others promise, Chosen Soil deliver. Kairĩtu ka njohi kĩna ngobu ndakuonire kĩa hinya, ngĩremwo gũkirĩrĩria wanyendire kĩa hinya, ngĩenda kuona wanyendire kĩa hinya, ngĩremwo gũkirĩrĩria. Kairĩtu ka njohi kĩna ngobu wanyendire kĩa hinya, ngĩremwo gũkirĩrĩria, ndonaga atarĩ o wendo, tũkĩendana nogĩmenya mwe mwendwa. Ũka Aya. Nambire gwĩtigĩra ndũgakorwo wĩitie rĩa ĩhumbaga rũa rwa ng'ondu igũrũ, na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ o kĩnyambũgwe wakwa ũtukũ, ndaũcokire ona ũtukũ, na tondũ mbũgũ ciakwa Mũngũthĩ ciarĩ o kĩnyambũgwe wakwa ũtukũ, ndaũcokire ona ũtukũ. Ndekia guoko tu ndari hakia Ngai niĩ nyinũke nĩ gũtukire no tukũ ndũgĩtumagwo Kenya nĩ mĩrĩra tigana, ngoro-irĩ hamwe ndekia guoko tu ndari kairĩtu narĩ ngĩinũke nyinũke gwitũ mũrera. Wendo naguo nĩ bani
ohanagia andũ na matioaine ta gĩko na mũkũngũgũ ĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ wainũkaga ĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndekia guoko tu ndari hakia Ngai nĩgũtukire no tu kũndũ gĩtumagwo Kenya nĩ mĩrĩra tigana ngoro-irĩ hamwe ndekia guoko tu ndari kairĩtu nareke inũke kairĩtu niĩ ndakwendeti wĩ mũira nĩtwanyuire njohi tũkĩnyua ngano icio ranjĩra ndiciũĩ tũkĩnyua nĩ cori warĩ ũtukũ ũmwe watho wa iti namba 9 arũme mationagio ciero kanoka macumĩkia keki nĩ cori warĩ ũtukũ ũmwe ũi tũkĩnyua macete gũthinga igetha one namba yakwa wairwo nĩ Franco Asubu wainũko kĩndũmĩra mbico gĩciria nĩona mũthurio gĩciria mũngwethe nĩ mũthuri watho wa iti namba 9 arũme mationagio ciero kanoka macumĩkia keki nĩ cori warĩ ũtukũ ũmwe ũi tũkĩnyua gũthinga baby nĩndoka kwĩre nĩ cori nĩnjũĩ Juma nĩndakũhĩtĩirie nĩnjũĩ Juma ndiaraire mũciĩ na thimũ ciaku switi ndioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre no ndarĩ thĩka kuona njui ya nja no ndarĩ thĩka kuona saidi chiki yuma mũciĩ nĩndakũhenirie nathiĩ gĩcagi ndatwo nĩ mami reke ngwĩre macio marĩo maheni nathiĩte thĩka kuona mũhiki ũngĩ mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ĩna mwĩhoko ũhĩndĩ o gĩcagi no ndarĩ thĩka kuona njui ya nja no ndarĩ thĩka kuona saidi chiki mwarimũ Makomi geithia Thauri wa Nyambura tuonana nake ũthiũ kwa ũthiũ tũkiuma hau orikwindikasi kũu nĩ ũĩ gũtiendagio cũrũ hau hangĩreke ciana ikome mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ĩna mwĩhoko ũhĩndĩ o gĩcagi no ndarĩ thĩka kuona njui ya nja no ndarĩ thĩka kuona saidi chiki gũthinga Ambitious Alice
Salimia wa Sun City. Nakoi Nũngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa Maĩndari, ingĩkoma mũthĩita muonete, ona riũa rĩkĩinamia maitho, ona riũa rĩkĩinamia maitho, nĩ wega nina cimaigĩre itakuonete, njiguaga ta ndĩmuoe korokoro, kana nganyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe, kana nganyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe. Ũtanakinya nĩngaita maĩ gwitũ nja, gũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie, nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩngwendete. Ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ, ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Millionaire, geithia mũndũ waku. Ũtanakinya nĩngaita maĩ gwitũ nja, gũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie, nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩngwendete. Ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ, ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Mama Trevor, salimia Greda. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũia. Nĩndathiaga gwa cũcũ ndio kũmũcerera, ndakinya ngerwo mũngwethe taikara haha. Cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita, ngarĩthĩa njamba njĩthĩ magego ndĩnamo, ngĩthiĩ kũnina nganeo kĩihũri gĩa ũcũrũ, ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Nĩatũheaga rũgano atĩ maitũ agĩkũra, arĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ, tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega, ningĩ njũgũma njega mayumaga ikũrĩro. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũia. Nĩndathiaga gwa cũcũ ndio kũmũcerera, ndakinya ngerwo ga cũcũ taikara. Cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita, ngarĩthĩa njamba njĩthĩ magego ndĩnamo, ngĩthiĩ kũnina ngaheo kĩihũri gĩa ũcũrũ, ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Oka kanda ya Kanunga. Ugaitha gwata ngũgwatithie, ngũhe kiugo rĩagĩre ta kothi, ngwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte, gũtirĩ ng'enda thĩ ngĩkĩruma. Hasana Oka
igwatogwatĩrĩirie ĩno menye atĩ ing'oing'o ĩtũraga na mũbira na ndĩrĩ yaingĩria ngoruo nĩ mwe kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wa Wairimũ ngugano Ngai woma nowe rũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ũindũrũme thĩnjwo ageni moka mendire ngũkũ rĩu ũranyenjera nĩwe ũkũgwa ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo imũngwethe ngugano Ngai woma nowe rũgano ageni moragia ũgakĩarĩ ũindũrũme thĩnjwo ageni moka mendire ngũkũ rĩu ũranyenjera nĩwe ũkũgwa ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo imũngwethe ngugano Ngai woma nyenjaga masigo njũĩ kwenja ũkanyenja ũru ndũgakwenja mĩario yaku ĩroiga ndũnyendete wakorwo ngomagenja ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wa Wairimũ ngugano Ngai woma aya ũcio mũngwethe wa Wairimũ sa kairĩtu ga 7 oĩ maingĩ kwĩ mami mũcene ũrĩa kenaguo karenda njohwo maica ĩnjũre andũ aitũ ndakuakĩ Mwarimũ Makobi noria theuri kairĩtu ga 7 ndwambe ũrĩkie cukuru natigane na arũme nĩenda njerũ na nĩ arũmani no ti othe kairĩtu ga 7 nĩkoĩ gwĩtia mbia karoiga ndigeigana na ngerwo ndige ũrimũ na ũmũrera tiga ũmũrera ũmatangi na ũembeneza no kimbo nĩ taũni aciari mwĩna ihĩtia mũtiaragĩria twana mũkiuga nĩ digital mũkuo no rirũ mũkue ta mbathi kĩirĩtu gĩa 7 nĩ kĩnene rĩu kĩirĩtu gĩa 7
ndwambe ũrĩkie cukuru ĩno tigane na mũngwethe. Mũngwethe nĩ mũndũ mũgima, mũngwethe nĩ mũndũ mũgima ena bamĩrĩ. Ũtige ũrimũ Ga7 ambitious no ũraigua kairĩtu Ga7 nĩkoĩ gwĩtia mbeca. Karoiga ndige igana rĩu kwanza karetia matano na ngerwo ndige ũrimũ, na ngerwo ndige ũrimũ na ũgĩcagi. Ndige ũgĩcagi, ndige ũgatũndũ nothi. Ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri mũngwethe ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ. Ona Jacari harĩa ĩguĩkaga ĩndũraga njugaga mwanake atĩ mũrwaru, no nĩmenyete mũngwethe atĩ ndũrĩaga. Ũkarĩa mũgũka ũkanyua gĩkombe, ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩ rĩkũ? Ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩ rĩkũ? Ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ. Ona kamwasi kana no taniĩ he ciaku nyuaga nginya tũmaĩ mwanake nĩ watũregire, nginyagia gakua mwanake ũkoragwo na kamwe. Ũnungaga thithino ũkanunga kanua, ĩkĩra gatari tũrĩ tũratũ, ĩkĩra gatari tũrĩ tũratũ. Ũnyuaga ngiri ndaũ ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ. Akĩrĩ ũrimũ ĩna nĩguo rĩkĩo mwanake no ndũngĩteithĩka, tondũ mbeca ciaku ciothe no mĩandarati. Ũkwenda honokeo tigane na maica, mwanake cenjia na nĩũgũteithĩka, mwanake cenjia na nĩũgũteithĩka. Ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nyau ĩno, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ. Akĩrĩ guo kaba gwĩkenera toiga kaba gwĩkenera, kaba gwĩkenera toiga kaba gwĩkenera. Atĩ maica maya tũratũra matirenda thitirethi, maica maya tũratũra matirenda thitirethi. Kaba gwĩkenera toiga kaba gwĩkenera, kaba gwĩkenera toiga kaba gwĩkenera. Ũcio mũngwethe seka kaba gwĩkenera. Mũhiki wa wĩteithie nĩ ndakwendete, tigane kĩhĩ gĩaku mehemehe, kĩarĩ na ciũria nyingĩ gĩkĩmakia.
kĩaneneha kĩu gĩgatuĩka njanji ndiũĩ kana kĩameneire gĩthithi kĩanjĩraga wewe si baba yangu kĩanjũragia kwani unalala huku Oka Mũhiki wa wĩteithie ndũrĩ na mahĩtia ũthakara kũruga kwĩhumba wega tiga nĩ kĩhĩ gĩathũkirie mũthako agĩakoma wewe coming soon korwo nĩ ndakũĩte nerusĩ mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacirehe kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rucĩ atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga John Njagi ningĩ mamenye ndĩ Mũgĩkũyũ niĩ nĩnjoĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũngwĩkire kaũkĩ na mũrati na rucĩ karugĩrwo athuri akwa nyuma tuĩre mata gĩthũri matũrathime twĩ hamwe rucĩ mamenye mũra na mũndũ erirwo ti mũra na iti athuri makĩnyua rũhĩa rucĩ atumia no mweretho nyũmba ĩno ĩrĩ kũneneha korwo nĩ ndakũĩte ne rucĩ mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacirehe kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rucĩ atĩ nĩ wagĩa mũthe marĩtaga mũkwethe ningĩ mamenye ndĩ Mũgĩkũyũ niĩ nĩnjoĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũngwĩkire kanda ya kanunga igua mwago ona twathiĩ kwanyu mũciĩ rucĩ ũkamenya ndiarĩ itherũ na ti mũciĩ ndegeragia wendi wakwa nĩ ũgacĩre rucĩ ngũhumbaga ikeno njega onanagio cwĩtĩhanĩ korwo nĩ ndakũĩte ne rucĩ mbũri na ng'ombe ingĩoete ngacirehe kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye rucĩ atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga John Njagi ningĩ mamenye ndĩ Mũgĩkũyũ niĩ nĩnjoĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũngwĩkire wega mũrata ũiyĩia nĩ gũka atũmanĩte mwendwa ndiroigaga no ũke njerehete mwene ndiroigaga tuonana tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndahota mũrata ũkũrora na maitho tondũ rĩu ndakuona ndambĩrĩria kũinaina kandithi na njegeke nginya kĩratũ thĩiniĩ tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ndahota mũrata ũkũrora na maitho tondũ rĩu ndakuona ndambĩrĩria kũinaina kandithi na njegeke nginya kĩratũ thĩiniĩ tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere Ndoigini na kiumia mũrata itakuonete njiguaga ng'arĩ thakame mwĩrĩ wothe tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere ngoro ĩkĩ atĩa
ihorere na urakihoreria andu biu na rwimbo ini muthuri ungi ye ona haria gwitu ndi muraihu no yanga I thought I'm tall, you are long. like what Yeah, you are long. Estoras As tall as wathog. na nigio ngeririe gwikira mekanye oginyire No ekirire stairs hau thiini ne girofandi ndagikinya sturu no ngithicenjia barbu mugwethe kuma wikarirwo kaba gwikarirwo gwakwa kwagire ini kaba gwikarirwo thayo woneke kaba gwikarirwo twana tukure kaba gwikarirwo twana tukure kuma waikarirwo maisha ti moru ogwe timoru Ha. timoru na niguo korona ya nina nda hapana hatire undu tangaja ni ngatho na ni uracanjamura andu muno makiria namba iyo igicicio-ini gia TV yaku ni ya Mugwethe kairitu ga 7 no arakiuga no aragithii uguo akiongagirira majina ni mwakione na dancers na ni mwageithio twins nigetha tuikirie he na mundu ni twins wa Chiko arauga say hi to twins Bill and Ken pia Mugwethe show iko fire anti mzungu tuned ni mwamumenya ucio ni amugeithia mzungu nimugeithio ni another auntie kuria Missouri aito Auntie Carol. Oh yes. Mitambo-ini muno arauga ni kwagirite muno he rwimbo atwetia Yes. gukuringa mathaa macio ma. Thank you so much. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu.